Thank you very much. Nindetwo gwangu wa Mwai. Nguhakuhĩrĩria haha. Nderwo nũgame kĩharo gĩkĩ njokie ngatho nĩ ũndũ wa gavana witũ. Mbere niĩ ngwamba gũcokeria Ngai witũ ngatho. Tondũ nĩwe watũmbĩire gavana nda ya nyina. Ona kũndũ tũtoĩ no ũgakorwo arĩ gavana kahinda-inĩ gaka. Kĩoguo Ngai witũ amũkĩre ngatho icio. Ngatho yĩngĩ bwana gavana daktari. Ũguo ithuĩ ũratũona hau ndũkarore nyama kũrĩa irĩ. Ndeciarĩ ndũ wa gĩkundi gĩtagwo gĩa kĩondo-inĩ. Store treasurer wa gĩkundi gĩtagwo Blessing kĩrĩa gĩtũmire tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. We are very happy. Tũkenete mũno nĩ kuona riri ũyũ. Ona watuona tũkĩte ũguo no tũthikagĩrĩrio na ithuĩ radio icio na ma TV. Na nĩ tũkenete. Nĩ wĩra waku ũrĩa ũraruta thĩinĩ wa county ya Nyĩrĩ. Wĩra mũthaka. Wĩra mũthaka. Na ngwĩciria nĩkĩo nginya ma MCA Karanja na arĩa angĩ matarĩ mareciria kũmũhagũra nĩguo members. Tondũ arĩ na kĩ? Na wĩra mũthaka. MCA ũyũ tũngĩkaigua nĩ mũreciria ũhoro wa kũmũhagũra nĩ inyuĩ tũkwamba kũhagũra. Mũngĩciria ũguo nĩ inyuĩ tũkwamba kũhagũra. Tondũ makinya make-rĩ nĩ tũkũrigwo kũrĩa mũngĩkorwo mũthiĩrĩire. Wa daktari ithuĩ nĩ tũkenete atumia aya ũrona haha nĩ kũmenya nĩ ithuĩ tũkoragwo kũrĩa mashinani. Tũgathiĩ makamĩtĩ-inĩ nĩ gũkuirwo nĩ gwĩkirwo atĩa nĩ kũgeira harambĩ nĩ tũrenda hama kĩwanja nĩ tũrenda itĩ 50 nĩ tũrenda kĩrĩa kĩngĩ tũkahanga tũcigĩraga kĩa mariga Karanja tũkamũhũrĩra thimũ nginya thaa 9 cia ũtukũ. MCA twethera hama kĩando-inĩ nĩ gũkuĩtwo ũrĩa kũngĩ nĩ gwĩkĩtwo atĩa Karanja rĩu-rĩ ciarĩ ndĩ wehe ngũkũhe riboti twethera no rĩu gũtirĩ itũra rĩgũcoka gwĩka atĩa kwetha nginya tiguo. Nĩ tũkenete mũno tũgakena mũno makĩria tũgacokia ngatho na tũgacokia ngatho nginya kũrĩ thirikari itũ ya matũra-inĩ nĩo ma chief assistant chief. Gũkũ gwitũ gũtirĩ na haro. Tũkenete mũno nĩo mũno na ũrĩa nginya hĩndĩ ĩyo na hau kabere harĩa hararĩ hagacohi wĩra ũrĩa marutĩte. Marokaga nginya thaa 9 cia ũtukũ kũrĩa kũhingũrithia na ithuĩ tũgagĩkena ta atumia tondũ athuri nĩ maratũcokereire. No rĩu hau hangĩ reke tũtigĩrie njaũ. Tuge Ngai akũrathime akuongerere hinya ũrĩa wĩtagwo hinya nĩgetha ũthiĩ na mbere. Na tuge ona tiga nĩ hanini twaigua watho ũrĩa ũkiugĩte ona ithuĩ no tuge ũtenderie kĩu gĩtĩ. No tuge atenderie kĩu gĩtĩ ũrĩa atumia twĩkaga tũkauga gĩkĩ tũtigũkĩrĩria tũkenjerwo mbwe kuo. Kĩoguo nawe no tuge ona Nyĩrĩ county wenjerwo mbwe no nĩ ũndũ wa watho tũtirĩ ũndũ tũkuga. God bless you very much. Thank you. Tumpigie makofi. Andũ a gavana mangiuga uikare Museveni. No nĩ watho nĩ mũru. Mũndũ gwĩtwo Maina wa Mũthee ũka haha. Maina wa Mũthee. God is good all the time. Tũgeithanie uguo cia rĩera-inĩ. Thengiũ mũno nĩ wega mheshimiwa witũ Mwarimũ Mũtahi wa Kahiga gavana witũ wa Nyĩrĩ hamwe na MCA witũ Karanja wa Mũriũki ona hamwe na atongoria arĩa angĩ othe makinyĩte gĩikaro gĩkĩ administration na nginya na administrator witũ tũtindaga nake tũgĩthiũrũrũka rũgũrũ ng'ima tũkĩheana basarĩ Margaret Wangari. Kwoguo nĩ ngatho nyingĩ ona niĩ ngoya kamweke gaka njokie nĩ tondũ wa mheshimiwa ngwambĩrĩra mheshimiwa Karanja wa Mũriũki nĩ tondũ ti rekondi ya bunja nĩ rekondi ya mbĩrĩria nginya rĩrĩa thĩ yombirwo mwarimũ gavana witũ ithuĩ tũtirĩ tuona tũgomithanĩtio nĩ mũtongoria ona ũmwe tũkĩreherwo indo cia gũtũteithia. Kwoguo andũ aitũ tũhũrĩre mheshimiwa witũ rwega karohe kega kangĩ. Thank you mũno ningĩ gũtwĩtĩra gavana na nĩwe gavana nĩ mũndũ ũrĩ na wĩra mũnene mũno thĩinĩ wa Nyĩrĩ ng'ima
yarutia haha Kirinyaga ithiete oro kuria Nyandarua kutwitira agakorwo hamwe na ithwe nake agetikira ithwe ona tutire tuona wirutiri munene ogwo undu uria ungi ndingenda kugweta wa governor na ni njoya andu aya othe ni mategete matuna ni maraigua ni ati niwe mundu uria tui niwe governor uria tui hari 49 hari 47 uratetera mutongoria witu na hinya muno kumugitira na kumumenyerera toria muheshimiwa Rigathi wa Gachagua twiraga tairia riri riko ithuĩ tutire governor ũngĩ tũiguĩte akĩrũgama na muheshimiwa witu ta governor Mutahi wa Kahiga tũtikĩhũrĩrai muheshimiwa Karũhĩ kega. Thank you so much. Andũ arĩa angĩ tũgũcokeria ngatho nĩ aya atongoria mokire na nĩgetha mekire ũira atĩ governor arĩ gũkũ, muheshimiwa Karanja arĩ gũkũ na nĩ maratũhe indo ici hama ikundi makiria ma 60 ite irakinya 2,000 na guthia iguru nicio turaheo muthe mbeca icio ni nyingi na ningi no undu wa kuruta wira mwega wa county etwikage namba ĩmwe ti rita rĩa mbere toguo muthuri ucio augire ni maita maingi ethiete twikite namba ĩmwe twikite namba ĩmwe. Andu aria angi tugucokeria ngatho ni inyue ona inyu mukire tondu ko ni muragitirwo mwage guka ko mutithondekete ikundi ire na atongoria ona ho hau tutingirakiona hario hega githe ona ithu tutikiagire ni gwicokeria ngatho ithuĩ tukire maciamania ikundi maciarĩndi ikundi o hamwe na members a ikundi inyuothe mukite thiini wa giikaro giki nigetha tukungũĩre muigue muri acokerie ngatho muno makiria na ndingĩ tutingĩkĩriganĩrwo ni gũcokeria kamwe gaitũ kara twĩciarĩire minister ũyũ wĩtagwo Macharia witu o haha njaritho-inĩ ũrũ governor thengiũ mũno nĩ gũtuoera gaitũ ga gwĩciarĩra minister Peter Macharia na tũmũhũrĩre Karũhĩ kega. Ngai wa moya mũrathime na mwĩke wega. Thank you. Asante sana. O chairman me atarũgamai nĩgetha mwambe mwere governor Rũhĩ guoko. Chairman wothe ciarĩndĩ tũrũgame please na ihenya. Mũtikeithie governor cia rĩera-inĩ. Nĩ mwamũgeithia. Mutigaikare thĩ governor andũ aya manjĩra atĩrĩrĩ na kũngĩkinya kahinda ũbatare hamarĩ matigakũrĩhia katiguo mwoiga. Thengiũ mũno. Asante Kangethe nĩ wega nĩ ũndũ wa assurance ĩyo nĩ mũramenya mũnene nĩ arĩbatara hama hĩndĩ gũka. Nĩ wega mũno Your Excellency mahinda maya nĩ tũthiĩte wega na programu itũ. Ndĩrenda gwĩta waziri Esther Ndung'u ariwe waziri ũrĩa akoragwo arũgamĩrĩire department ĩno na nĩgetha atware igongona na mbere kumanagia na hau. Karibu waziri. Asante. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Governor witu Mutahi wa Kahiga, Speaker wa County Assembly Honorable Gichuhi, Mheshimiwa wa itũra rĩrĩ Mheshimiwa Karanja Elder Karanja na Mheshimiwa Anita Dhombe and my colleague waziri na aruti othe a county government na national government na aikari a Rũgũrũ ward mũrĩega rĩngĩ. Njĩtagwo Esther Mũthoni wa Ndung'u nũgamĩrĩire rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ, sports, social services na gender. Na ndĩmũcokerie ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũka Mheshimiwa amwĩtĩte manyitanĩire na governor witũ nigetha moke mamuhe indo cia empowerment. Ũyũ nĩ mũbango governor mekaga marĩ na waheshimiwa wa gũteithia grupu cia youth, grupu cia atumia na athuri na andũ marĩ na mawathe. Na njokerie governor ngatho manyitanĩire na mũheshimiwa. Governor mũthenya wa ũmũthĩ tũrahe makĩria ma grupu 20. Ngwĩciria mũheshimiwa gũtirĩ itũra atarahe indo ici na tũrĩ na hama 60 na ite toguo mũthuri auga ikuhĩirie ite hakuhĩ 3,000. Koguo nĩ tũmahũrĩre Rũhĩ nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũcio mamũrutĩire na Ngai amarathime nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mwega. Kahinda-inĩ gaka itagũte mathaa nĩ ngwenda gwĩta Mheshimiwa Karanja oke atwarĩrie na atũtwarithie hau hangĩ. Nĩ tũhũrĩre Mheshimiwa Rũhĩ agĩũka. Asante sana Mheshimiwa. Thank you so much. Asante sana Governor witu wa Nyeri Mũthuri wathe Ndagĩtarĩ Mutahi wa Kahiga, Speaker witu wa Nyeri Mheshimiwa Gichuhi wa Mwangi, Mheshimiwa Anita Dhombe nominated MCA
waziri witu wa Jeda, Youth and Sports,